Mwirori wa television ya Kameme TV tumana kariko mathaine ma thaa mwene tugukorwo tugicemania mathaa maya ma thaa ithatu cia utuku wa muthenya wa umuthi thiini wa ikereka ritu ria keri gatatu ria muthenya wa umuthi ria mutamburuko wa mohoro haria tugukorwo tugikurehera maria mothe matinda makihanika guku bururi-ini ona kona citiganite cia bururi wa Kenya ni thaa ithatu ni mathaa maria ithuĩ tutaraga ithuĩ tuikaraga Afrika ya irathiro wa gitinda atia muthenya wa umuthi no kana getha tukumenyithie maingi maria tukuhaririirie thiini wa metha itu no mbere ndaya reke twambe tumenye mamwe ma maria tukuhaririirie. Ando monaga mundu akira ni muguruki uyu ndaramenya uri areka gukira ti gukega. President Uhuru Kenyatta kuga ndari na thire wa mundu wa kiuteti guku agiukirira ndereti iria ikoretwo igitwarithio na mbere ya aria mari na aria matari. Sasa tangu hiyo 2019 mpaka saa hii zimebaki 30 seconds Yesu arudi. Mutumia omwe kaunti-ini ya Kameme kunyitwo na ciana ciake ithano mari mahoya-ini gwake nyumba thutha wa kurega gutwara ciana thukuru akiuga ni mugaru na witikio wake. Mateta guthie na mbere na kwiyumiria megi uregenyuku wa mitugo ruhonge-ini rwa boda boda ica ikuhi makigia na mutugo wa gutharikira ene ngari. Na tuli na riboti yegie mitaratara mieru iria gathikitwo ni ruhonge rwa KEBS ya andu aria mariendaga kuiga kana kuria tutambi guku bururi-ini. Rori wa television ya Kameme TV mwathiriri na njira ya ciiko tukwa muthenya wa umuthi etagwo wa ngoi wa Mwangi na kemwerekeri uria gukorwo akihemwerekera hwaini wa muthenya wa umuthi rondu mwe na timu yake iri itonekaga itongoretio ni Chamo. Nie na nie njitagwo Kuria wa Gichimu mundu wa mbere kuraga muruthi mukuo rondu mwe na gukama njogu ndakunyita ugeni oro ringi twambaniririe hamwe wa kahinda gatanyihiire ndagika 50 tukorwo tugikumenyithia uria gwatinda. Tukiambariria ni atiriu President Uhuru Kenyatta ni ugite ndari na thire o wothe wa kiuteti na uria gukoretwo gukirikana na ta uria mwandiki witu no ngari wa Kamau aratutariria. President ninge ni atumirire mucemanio wa muthenya wa umuthi kuruta ndeto cia kumakania uhoro wigie maundu matiganite ma kiuteti na maria makoretwo makihutia gicigo kia Mount Kenya. Mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta na makiria matongoria ngiri 5 thingira-ini munene wa iregi kaunti-ini ya Nyeri nikuo President acokereire ndereti iria ikoretwo igithie na mbere ya kanari na thiri wa mundu wothe wa kiuteti na haha President ndanahithirira ciugo ciake. Andu matira makiuga ati ni kiriko giakwa na nie ndire na kiriko na mundu moragwa na kiriko na mwiki. Okay. Na ona riu no gucira tondu gutira nie ne ngumoria no nginya njurie mwonyo nie handu ni tahingitie kiriko giakwa. Kirikaniro kia Uhuru wa Kenyatta gitiari kia andu eri kiari kia ndurire igiri rurire rwa Mount Kenya na rurire rwa Kalenjin. Koguo angikorwo biu iriko iria ciarereirwo ni cihingitio ri maundu mau mangi mothe ni andu marahuhia andu. Mieri no ikioneka kwerekerio munene wake Dagitari William Ruto na rumiriri yake aria makoretwo makiuga President ni afatie gucokia guoko wona arikia itena riake. Siasa za mwaka ya 2022 tumekubaliana kwamba hiyo tunagojea haijafika. Ile ya maana kwa watu wetu sasa ni ile ambayo iko. Ile iko ni BBI. President akihinyiriria muingi wa gicigo kia Mount Kenya ukaria na mwario mwe ona githurano gia kuhiriria na kiuga ati no mwaka mburi ikigayano ona gicigo kia Mount Kenya gigakorwo metha-ini. Mukenya haria riri agikorwo imete tigania kano imete Mombasa kano imete Tetu kano imete. Uteti wa BBI ni weyumiririe na njira nene President akiuria muingi wa gicigo giki wihuge kuhenererio na mbeca nini iria makoretwo makiheo haha kioneka gukirira Ruto na thiriti yake kumana na uregani wao kuri riboti ino. Ndikania ni ukuririkana we waturaga wikagira kubia gatuni ugitura kabiti beno tijega. Riu ni hindi wona riu ni
Ina kemona na gasiwe no ri. Ndio na ni ndirona tijoru. No he tundu haha tukwenda twagereruo ni guthondeka. Na niĩ nĩ gũcokeria Raila ngatho tondũ onake nĩ aikarĩte na kĩhoto kuma twageithania na akoiga nĩma nĩ tũrore maũndũ kũringana na kĩhoto. Kĩonania kwaga kũiganĩra na wagi wa wĩigananu guoka nĩ ũgai gwa kĩgĩna gatagatĩ ga gĩcigo gĩkĩ na icigo iria ingĩ. President nĩanĩrĩire ĩno nĩ ndeto ĩmwe ĩbatiĩ gũikĩrio maitho na njĩra nene na kũhĩtũkio kwa BBI gũkĩoneka arĩ kĩo kĩhonia kĩa ũndũ ũyũ. Andũ aitũ nĩ maimĩtwo haki yao kũringana na ũingĩ wao. Na niĩ kana ngĩna wakwa ndetatagĩra hau kũrĩ ciana ũmũthĩ igayagĩrwo basarĩ ya 50,000 na 100,000. Aya andũ a macinani ndĩramoragia inyuĩ kwanyu mũgayaga cigana, akoiga ndĩragaya 1,000 kana ndĩragaya 2,000. Na twetĩkania as a region twĩna ũingĩ wa andũ no nĩ tũkoretwo tũhinyĩrĩirio ũhoro wa representation kũrĩa bunge-inĩ citũ, na no icio nĩ nyũmba cia icirĩro nĩkuo mbeca igayagĩrwo. Mĩario ya president ũmũthĩ nĩ yonekanire gũcokia ciũria nyingĩ ciĩgiĩ maũndũ ma kĩũteti marĩa makoretwo makĩhutia gĩtarũ kĩa Mount Kenya, na nĩ gũtanyĩtwo atĩ kwaya gũkorwo gĩkĩ no kĩo kĩambĩrĩria gĩa kĩũteti. Tondũ mũciĩ nĩ wahatwo baba nĩ aria nĩ twakorwo tũkĩenda kũigua ũrĩa tũraga ugaga na nĩ tweiguĩra na maitho maitũ. Rĩu tũtikerwo rĩngĩ, gũtirĩ mũndũ woka gũtwĩra ũrĩa kwerirwo, nĩ tweyonera na nĩ tweiguĩra. Ndaga kinya tondũ no gegũkinya ũrĩa gakinyagĩra mũndũ wothe, no tũgetana haha na twĩyũrania atĩrĩrĩ, rĩu rĩ tondũ nĩ hagĩkinya haha rĩ, rĩu rĩ tũiga tũkũrora nakũ na tũgũthiĩ nakũ. Andũ maiguithanĩrie marĩ andũ othe akuma matũra mothe magema, nĩgetha andũ magĩthiĩ mbere rĩ makorwo othe nĩ maiguithanĩirie. Mĩario ya mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta ũmũthĩ no kĩambĩrĩria tu gĩa kũnyihanyihia huho iria ikoretwo ikĩhurutana thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya cia kĩũteti. Ngĩribotera Kameme TV kuma Sagana, kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, rĩtwa rĩakwa nĩ Nũngari wa Kamau. Akiona nginya Waitito nĩ egũkinyĩtie thĩinĩ wa mũcemanio ũcio, na mũrũrũ wa Kameme TV no nyende kũigua meciria maku megemaine na mũcemanio ũcio ũrambĩrĩirie mũthenya wa ira. Ũmũthĩ nĩ thikũ ya kerĩ, hihi kũringana nawe ũrawona atĩa wĩna umithio kana hihi we nĩ ũraiganĩra na marĩa marathiĩ na mbere makĩhanĩkaga thĩinĩ wa mũcemanio ũcio? Facebook ya Kameme TV Kenya yakwa mũndũ kĩũmbe Gichimu Joseph 21182 nĩ namba ya Ethemethi, no ngĩende kũmenya hihi meciria maku marakwĩra atĩa. Tũgĩthiĩ na mbere kũrũmĩrĩra maũndũ marĩa makinyanĩirio thĩinĩ wa mũcemanio ũrĩa ũtabanirio wa gĩcigo gĩa gatagatĩ ga bũrũri-inĩ President Uhuru Kenyatta. Rĩu atongoria a ngathĩ citiganĩte kuma gatagatĩ ga bũrũri na atongoria rĩu nĩ monanĩtie kũiganĩra na mũcemanio ũcio, rĩu makiuga atĩ rũrĩrĩ rĩu rũrĩ na mwerekera mwega. Reke rĩu tũigue ĩmwe ya mĩario ya atongoria na makĩria arĩa maumĩte gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Nĩ tũiguana nĩ tũkũnyitanĩra, ona arĩa mararegire gũka tondũ maretĩtwo andũ othe onao nĩ tũkũnyitanĩra na nĩ megwĩtwo twarie twĩ handũ hamwe. Gũkũ Mount Kenya gũtirĩ tangatanga na gũtirĩ kĩereweke, ithuothe twĩ ciana cia Gĩkũyũ na Mũmbi, na nĩ tũgũikara thĩ twarie. Arĩa matanoka nĩ megwethwo na nĩ megũthiĩ na mbere na kwarĩrio nĩguo matikarakare. Nĩ twacemania na twahĩtũkia na uge ũmwe atĩ inyuĩ nĩ ithuĩ tũranyita mbaru document ĩno ya BBI, na twehĩta twauga atĩrĩrĩ tũrĩ atongoria a kĩrĩma, ithuĩ nĩ ithuĩ tũgũkorwo tũrĩ number 1 gũkorwo tũkĩhĩtũkia BBI. Yathiĩ county assembly tũramahe wiki ĩmwe kana wiki igĩrĩ makorwo marĩkanĩtie na document ĩno. BBI nĩ itũ na BBI indo iria ĩrarehe na ũguni iria ĩrarehe Mount Kenya nĩ tũkũkenera. Korwo tũkĩaria gũkũ rĩ nĩ maũndũ ma ũrũmwe wa bũrũri ma gĩtarũ gĩkĩ gitũ kĩa Mount Kenya region, kũrĩa tũiga twĩta mbeũ njĩthĩ nĩ tũkũhe mũnene wa bũrũri gĩtĩo, tondũ maũndũ marĩa ararehe gĩtarũ-inĩ kĩa gatagatĩ rĩ nĩ maũndũ ma ũthii wa na mbere. Tũtirĩ andũ a kũheo theremende kana gũtizwo, nĩ tuge tũrorage ciĩko iria ciothe na maũndũ marĩa twĩkĩire ma development, ona nĩ twoiga atĩ ona maũndũ marĩa mekĩtwo ma infrastructure nĩ president nĩ manene ona gũkĩra marĩa Kibaki ekĩte. Mũcemanio wa gũcokereria andũ a rũrĩrĩ rwa nyũmba ya Mũmbi na maũndũ marĩa twĩrwo nĩ mũthamaki, tũngĩthiĩ na rũgendo rũu nĩ njũĩ gũtirĩ hĩndĩ andũ aitũ makarĩa thĩna.
nitukwamba gutigana na uhoro woteti twambe turute wira wa kahinda gaka turikie tamu ino maundu maingi maundu ma BBI uhoro wa thina na mbere wa kirima ona nginya uhoro wa succession tondu ora turaugire iurire kuringa nguo ritihithikaga ringi. It is very true that in the mounting we must no nginya tuko tukiaria uhoro wa theremi wa na mbere wa kirima na kirima turi hamwe twi nyumba imwe na tutigwitikira mwatuki wa barabara oke aturanie muci witu. Aya, ngari neyo ya mwari ucio wa mwisho ndona ta ititwaheirwo lift. Kĩmũroria baba yao. Haya, tutaramwa kuria Sagana turi tumureke riboti ingĩ nĩ atĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru Muigai wa Kenyatta rĩu nĩ okireire mũnyinyi wake ndagĩtarĩ William Ruto na one kumana na kampeni iria akoretwo agĩtabania ciĩgiĩ gũkũria a Kenya gĩkĩro gĩa thĩ nĩo hustlers na kũregana na famĩlĩ iria cirerĩkana nĩcio ndongu mũno gũkũ bũrũri-inĩ. President akiuga atĩ gũtirĩ mũndũ ũcagũraga kũrĩa ekwenda gũciarĩrwo. Mwena-inĩ wake Ruto nake nĩ areganĩte na riboti ya atĩ kampeni ici ciake ikoretwo ikirehe ngayũkano ya mithingi ya athĩni oro ũndũ ũmwe na itonga gũkũ bũrũri-inĩ, akiuga atĩ kĩoneki kĩnene gĩake nĩ gũteithĩrĩria gũkũria a Kenya arĩa makoretwo matiganĩirio kwa ihinda iraya. Mwandĩki witũ Mohoro wa Gunya no ũratũtambũrũkĩria ici. Thikũ ya kerĩ ya mũcemanio wa mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta na makiri ma atongoria ngathĩ itiganĩte kuma gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri mwena wa Sagana igũtanyĩtwo gũkorwo arĩo president ekũhingũra ngoro na gũtarĩria mũrũgamo wake wĩgiĩ ũteti ũrĩa ũkoretwo ũgĩtabanio gũkũ bũrũri-inĩ, makĩria wĩgiĩ kũhũrithania a Kenya gĩkĩro gĩa thĩ kana hustlers na arĩa merĩkanĩte gũkorwo marĩ itonga bũrũri-inĩ. Kaha president ang'ethanĩra na mũnini wake William Ruto kumana na mũrũgamo ũyũ wake, akĩmwĩra gũtirĩ mũndũ wacagũrire kũrĩa akenda gũciarĩrwo na ũguo kambĩni ciakoretwo agĩtabania nĩ cia kũhũrithania mũingĩ, ũndũ ũrĩa akoretwo akĩgeria kũhukia kaimana kũhĩtũkĩra riboti ya BBI. Ujoke umujitage dynasty kale twandaciarirwo nĩ Kenyatta no ha utaciarĩtwo nĩ mũthuri na mũtumia mehumbĩire mũrengeti ũmwe agwete noria waikirie license yake ndĩrenda gũciarwo kwa ng'ania rĩ agwete atĩ niĩ ngaciarwo kwa Njuguna na ũrĩa ũngĩ agaciarwo kwa Ruto na kũrĩ ũguo nĩ ateanĩirie mũrũgamo ũyũ wa President Kenyatta akiuga ndakoretwo akĩhunjia njatũkano na njĩra o yothe, ĩndĩ kampeni ciake ikoretwo ikĩrongoreria gũkũria Kenya gĩkĩro gĩa thĩ thutha wa gũkorwo matiganĩirio kwa ihinda iraya nĩ thirikari iria ikoretwo kuo bũrũri-inĩ. Mimi si mjinga nichochee watu. Mimi nikisema mtu ambaye ni wa bodaboda na ule wa mama mboga asaidiwe, apatiwe pesa ya serikali, afanye biashara, kuna uchochezi hapo? Iko uchochezi hapo? Kuna watu wametuzoea, wanafikiri wataendelea na kuendesha mambo vile imeendelea Kenya hii siku hiyo yote. Mimi nataka niwaambie wajipange. Ruto ũrĩa watinda icera mwena wa Western Kenya akĩhinyĩrĩria ihinda nĩ ikinyu gũcenjia mwerekera wa ũteti gũkũ bũrũri-inĩ, na ũrĩa kwa ihinda ũkoretwo ũrongoreirio kũguna atongoria na arĩa mehotete na ũguo gũtiganĩria Kenya gĩkĩro gĩa thĩ, ũndũ ũrĩa wonekete gũtuthũra ndũgamano njerũ gatagatĩ gake na President Uhuru ũrĩa ũrĩ na mũrũgamo ngũrani wĩgiĩ ũteti ũyũ. Hii sera ya taifa la Kenya la uchumi lazima tuipindue. Tumefanya top down, haifiki kwa mwananchi. Safari hii tutafanya bottom up. Tutahakikisha tunaanza na ule mtu mdogo. Na ndio mnaona Kenya hii iko matatizo. Watu wengi wanapiga makelele, wanasema deputy president anachochea watu huko chini. Nĩ ndereti ĩtanyĩtwo kũnyitithio thinga matukũ-inĩ tũrorete gatagatĩ ka arũmĩrĩri a President Kenyatta na arĩa mũnini wake William Ruto, thutha wao kwanĩrĩra mĩrũgamo ngũrani othe magĩtanya kũiguithia mũingĩ nĩ mũrũgamo ũrĩkũ mabatiĩ nĩ kũiyũkia. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mohoro wa Gunya. Riboti ya Mohoro wa Gunya mũrero wa Kameme TV njĩtĩkĩrie nĩgetha korwo ĩgĩtũtwara thĩinĩ wa ikereka ritũ rĩa mbere rĩa kũhurũka, no ngagĩkũririkania ũranjarĩria kũhĩtũkĩra Facebook ya Kameme TV Kenya
yakwa mundu kiumbe ni Gichimu Joseph, na ninge Twitter @Kameme TV Kenya @Gichimu Joseph 1 na gwa 21182. Mishemanio ino irathie na mbere kuria mwena wa Sagana, we uramiona atia? Nicenjetie mwiciririe waku, hihi ni urona tai na umithio macio mothe nigukorwo ngithurima tugicokereria no kwa ndagika ino ketwambe tuthie thoko tuthukume. Muthi twina successful bidder Damaris Wanjiko Kahunyo kuma Duberi nena mbere kuya thina ya mwanya wa urahuthirie 2,492. wena mbeca icio Siho ugicirehe cine no ni mitiri na magana mana riu ndirenda ukuhe receipt ya nduthi yako nyitaha no ukona nduthi na ndure vunguro nduge kamate. How low can you go ugithie thi kinya bid now. Cherera rurende rwa howlow.auction kana paybill number 77892 account number wekera bid yaku ya thina ya mwanya na ha amount ikira kivao yani 20 bob. Nyumba njega yonekaga na mabati maria gititwo namo. Mabati mega ni maria makoragwo mathondeketwo me magutura na magemu. Tuthondekaga mabati magikiro kia iguru, mabati magutura miaka meigi na mathaka. Ataramu aitu makurengagira mabati kuringana na size iria ukwenda. Watu ane kugita wicirie Penta Mabati tondu tukoragwo na mabati makugita nyumba yaku kiumbe ya guikara. Estates ona nginyagia nyumba nene cia makambuni. Ithue Penta Mabati tukuheaga warranty ya miaka 15. Kugura urabatara kuria 50% deposit, balance ukareha twakinya mabati hakuja. No tuheanaga free delivery guothe bururi-ini. Ihinda riri ni turendia profile mabati na thogora wa offer wa shilingi 650. Nyumba ni mabati na mabati ni Penta. Eza kiegei muthe ukoragwo uri utuko wa mikwekwe babas gikeno sioloti korota sioloti minyonyo na gukenga kenga ni uguo waga kanwa owa ora kiti magegwa makati makienyenyaga makienyenyaga ni kumaka ni kiti mofaya ni thiini wa tabarira ya Kiengei Live ukirero ni muthe Kiengei na papasi mofenje yona agigucokeria gatho. Thank you nisia kidagucokeria kiuria ni thiini wa tabarira ya Kiengei Live ukanyitanira na hustle yangu uyu no akurangira uyu wira wake ni kurangira oroho tugacemania na aini aitu na nomo mathaga maitu o muthenya wa kiumia thaa 2 nginyagia thaa 3 thiini wa Kameme TV ukiegekwo ni njamba ici cia minyonyo. Thegio na nda kunyita ugeni oro ringi ngatho ni undu wa gwitikira gutwarana hamwe nanie uratwandikira kuhitukira njira citu ciothe horo undu mwe kimenyithagia ikendia kwihana atia na wi mwena uriku wa bururi twambe tuthome ndumiriri igiri ithatu tugithie na mbere na mohoro maitu. Ndakuona Derito wa Sema Mahiga urauga Uhuru arario horo wa ma we need BBI Uhuru aria made Mahiga ward Othaya na wakiuga ni kwega. Susan Karaja Thegio Jackson Koigi wajira we Kilifi na Kenya iko na maana sana. Thegio Joyce Batai Joyce Batai thegio wajira we mitambo-ini oro nawe Saimo roho safi Nyeri County Karimeno City Massive wajira no romanirira na mishemanio iyo. No tugecenjia ikinya hanini tumurike riboti ingi haha nawe ningwenda unjira woni waku.
riu mutumia omwe hamwe na ciana ciake ithano mahofaneirio kwa muciĩ na gũikio ngono na maabitha a borithi mwena wa Shinyaru kũrĩa kaunti-inĩ ya Kakamega. Ũũ nĩ thutha wa kwĩrĩkana atĩ mutumia ũyũ nĩagirĩtie ciana ciake gũthiĩ thukuru akiuga atĩ nĩ mũgarũ na wĩtĩkio wake. Agĩtetera mutumia ũrĩa ũĩkaine ta Benedicta Hayesi augĩte atĩ gũtirĩ handũ thĩinĩ wa maandĩko monanĩtie Jesũ nĩ athire thukuru hamwe na arĩa othe maandĩkĩte ibuku itheru, na ũguo ndabatiĩ kũũrio kĩũria nĩ mũndũ o wothe. Gathoni wa Ng'ang'a ena ndeto ĩno. Maabitha a wathani wa matura gĩcagi-inĩ kĩa Ebwanza gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Shinyalu kaunti-inĩ ya Kakamega nĩ maikĩtie ngono mũtumia ũmwe hamwe na ciana ciake ithano akĩrĩkana nĩ aregire gũcitwara thukuru, gũkũ mũtumia ũcio akiuga gwĩka ũguo nĩ mũgarũ na wĩtĩkio wake wa gũcitwara thukuru. Benedicta Hayesi hamwe na ciana ciake ithano cia ũkũrũ wa mĩaka 17, 15, 13, mĩaka 6 na mĩaka 4 mahofanĩirio mũciĩ-inĩ gwake hĩndĩ ĩrĩa megũtabanagia ngwatanĩro ya mahoya, agĩtetera kuga nĩ mũgarũ na wĩtĩkio wake ona ciana kũranga thukuru. 2019 June tulipokea ufunuo kwamba 32nd Yesu anarudi. Sasa tangu hiyo 2019 mpaka saa hii zimebaki 32nd Yesu arudi. Nĩ ndeto ĩgegetie andũ aingĩ. Hayesi akiuga atĩ thĩinĩ wa maandĩko matheru Jesũ Kristo ndathire thukuru o ũndũ ũmwe na arĩa othe maandĩkĩte ibuku rĩrĩ, na ũguo ndarona gĩtũmi gĩa gũcitwara thukuru, akĩhinyĩrĩria kuga maya nĩ matukũ ma mũthia. Basi nimeona Yesu akiwatetea, hata wakai kama watoto vile watoto wengine wanakaa wa mataifa. Ukiona style yao vile wanaenda, kila mara wako kwa magoti wanaomba. Hata korono vile imekuwa hawakupatikana nje. Magĩkũmithia ndeto ĩno na njĩra nene, mũnini wa cibũ wa itũra rĩa Mũhonji Isaac Makomere hamwe na mũikarĩri gĩtĩ wa nyumba 10 Mũhanji Alusa nĩ mahinyĩrĩirie kuga matikũnoga kũhũra mĩriũngo makiumbuthũraga arĩa maragarara watho wa kwaga gũtwara ciana cio thukuru kũrĩ arĩa makinyĩtie mĩaka ya kũingĩra. Tunashangaa mama kama huyu mzima kukataza mtoto wa PP2 asiendelee na masomo muda wa miaka 13, kwani Kenya inaelekea wapi? Mama anatuambia imani yake inakataza watoto kusoma, na watoto wenyewe pia wanakiri mpaka wanaenda kwa Biblia, wanatufungulia Wakorosai, wanatufungulia wakina Timoteo, wakisema ya kwamba imani yao hairuhusu kwenda shule. Kũrerĩkana mũtumia ũyũ nĩ matiganire na mũthuriwe thutha wa kũgĩa na ũtiganu wa wĩtĩkio wa kĩndini. Mũgũrũri ũyũ ũkĩte thutha wa Minister wa Gĩthomo Professor George Magoha kũruta watho wa gũtigĩrĩra arutwo othe nĩ macoka thukuru gĩcunjĩ-inĩ kĩa 100% na ũrĩa wothe ũtagwĩka ũũ atacokirio ikinya ihiũ rĩa kĩwatho. Muthenya wa ira mwaria wa thingira wa iregi Kanzedena nĩ araugire atĩ thirikari ĩreka ũrĩa wothe ĩngĩhota gũtigĩrĩra arutwo othe nĩ macokereria mathomo arĩ nĩ hamwe na airĩtu arĩa othe mohete nda. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a. Ĩyo nĩ ndini kana nĩkĩ ahunjia mũtikĩnjĩre hau kwanja rauga Jesũ atigarĩtie sekondi cigana ona acoke. Aya, arutani arĩa makoragwo thĩinĩ wa ngwatanĩro ya Nati nao nĩ morĩtio makorwo na ũrũmwe na nĩguo gũtigĩrĩra atĩ ngwatanĩro ĩno ndĩnathingithio. Mwandĩki mũnene thĩinĩ wa ngwatanĩro ĩno Wilson Sosion wĩkĩtie rĩtana rĩrĩ akiuga atĩ gũtirĩ mũndũ kũheo kanya ga gwatũrania ngwatanĩro ĩno ya Nati. Kimani wa Ngũnjiri mwandĩki witũ na riboti ĩno. Icera-inĩ rĩake thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru ũmũthĩ, mwandĩki mũnene ngwatanĩro-inĩ ya arutani KNUT Wilson Sosion athire na mbere na kũhinyĩrĩria wĩgiĩ ũrũmwe wa arutani makĩria harĩ gũtigĩrĩra atĩ NAT nĩ athiĩ na mbere na kwĩhanda wega. Let us organize our members. Those who will be elected, organize our members
They pay through standing order. And we promise we shall be accountable and transparent, and we shall deliver. That one will not let you down. We are an organized and transparent union. Ndumiriri-ini yake Susion niokireire kamiti ya kwandika arutani TSC akiuga ati ni ikoretwo ikiagarara watho na gukiruka mihaka mirutire-ini yayo ya wira. I'm telling the president, you have a liar for a chief executive officer of TSC, and this liar is putting the teachers in a collision course with the government. It is time we speak the truth. Ndugamano gatagati ka NAT na TSC ikoretwo igithii na mbere na kwihirira na munini wa Susion Clement Gacharu uria ukwaragia hindi ithurano cia ngwataniro ino kaunti-ini ya Murang'a augite ati gitumi kia TSC kwagagia NAT ni undu wa hinya uria ngwataniro ino ikoretwo naguo hari gutindika mateto ma arutani. No ni undu wa mwandikani gukorwo atekwenda gututhikiriria ageciria ati gutuma mbeca ona kuruta members a kiama kia NAT akamatwara KUPPET akaruta aria angi kiama-ini kia NAT magatigwo memberless agacoka agathie na mbere gwaka ciama ingi kando cia kurehaga bara thiini wa kiama gitu. Uyu giki ni kionereria atiriri NAT ndiri mahitia ikite. Rescue NAT from TSC. TSC is struggling NAT because it is only NAT that is known to speak on behalf not only of teachers of this country but of all the workers of this country. Susion riu akiheana kamwene niga ati ni magukorwo makienda gwikiranira ngirimiti njeru na TSC igi mishara ya arutani na angikorwo miario ya Susion ni kuhingio yaya gucungireria ndugamano njario na makiria gatagati ka miena ino yeri. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani wa Ngũnjiri. Solidarity hegithie na mbere mũrĩrĩ wa Kameme TV rĩu ndĩrenda twambe tũikĩrie thĩinĩ wa ikerekare ya kerĩ gũkũ gwa television ya Kameme TV mũtambũrũko wa mohoro no gũkorwo ũgĩthiĩ na mbere ndagĩka citarĩ kũnene na ũranyandĩkĩra kũhĩtũkĩra Facebook, Twitter horo ũndũ ũmwe na gwa 21182 weekend yaku iko namna gani? Thaa ici twambe tũcoke kũrĩa thoko tũthũkũme tũracokereria. Changamka, cheza loto. Loto ni ya ukweli. Kwa majina naitwa Milika Wangui kutoka Naivasha. Mimi ni mshindi wa loto wa shilingi 1,400. Nilipigiwa simu kitu kama saa 2 ndio nikaelezwa mimi ni mshindi wa hiyo pesa ya loto na nikafurahia sana. Nimeshukuru sana kwa loto. Ningeomba watu wenye hawakubali loto ni ya ukweli. Loto ni ya ukweli. Hata mimi mwenyewe hata nimecheza kati ya miaka kama 2 hivi 3 na sikuwa naamini loto ni ya ukweli, lakini sasa nimeamini loto ni ya ukweli. Hizo pesa juu nimepata nikiwa bado kwa biashara yangu, nitaziongezea biashara yangu na niendelee naye. Najua Mungu atanibariki nazo. Hii Saturday inakuja kuna 1 million. Cheza loto, imarika na loto. Changamka, cheza loto. Wenda kugura mugunda mwega na thogora mwega uka Ginland Housing Development Company areruma kureheire migunda ya Kirima Mbogo na ya Athi na Juja Farm. Mugunda wa Kirima Mbogo wi kilomita 25 kuma Thika Town na wi area ya 14 Falls. Broti ni cia 8 acre na thogora ni kuma 150 nginya 250. Na cio broti cia Juja Farm ni cia muigana wa 40/90 na thogora ni 250, 220 na 270. Ginland ni manyitanite na Equity Bank gukuhotithia kuriha broti ya guo kahora. Wanabatara kuiga deposit ya 50, balance ureke kwambĩrĩria ciringi 11 o mweri kana 2,740 o kiumia gwa kahinda ka mwaka ũmwe. Wĩhĩke tarĩu Ginland mena ofa ya gũitĩragũria mbere 11 ya mahiga broti-inĩ ciao. Mĩgũnda ĩno yothe ĩna title deed. Thimũ nĩ 0742-819-000 kana 0724-252-828 kana macera wabici-inĩ cio Meridian Petrol Station Githurai 44 barabara-inĩ ya Kamiti Road. Ginland Housing Development Company Limited, where plots are affordable.
Hihi mwena kiuria kana woni wigi umemerekia wa Kameme TV? Ntuma kiuria kana woni waku kuhitukira SMS ya 21182, Facebook Kameme TV Kenya, Twitter @Kameme TV Kenya, kana wandike email info@mediamax.co.ke. Kameme TV mutamburuko wa mohoro no turathie na mbere na ni ngatho ni undu wa gwitikira gutwarana hamwe na ithuĩ nigetha tukumenyithie maria marathie na mbere thiini wa bururi wa Kenya, na ni ngatho ni undu wa we uranyandikira munyiri wa waya ndakuona wanjira wi ku thiini Virginia Kangonga wanjira kagoya nikuo muratwirorera. Benson Maina wa Engineer town ni Kameme. Peter Goru ajira nie jitagwo Peter Goru Masharia kuma Orkarao itora ria Gacwe na mohoro ma Kameme ni mega thengio ni undu wa kuheana ndubiririo. Mwangi wa ndani wa wendani urajira ati Githumu Kandara ni rerorera rumwe na jaba itagwo Ngugi Isaac kuma kule mwena wa Mombatha. Ngugi Isaac geithika no geithie maitu. Aya, thengio mundu wetu wa mae muhunjia Country Boy urajira ati wikaratina na no urerorera Kameme ga TV na Njoki wa Kimemia. Mucemanio ucio wakiuga urona wina umithio angikorwo macani kahua na indo citiganite ni cigukorwo cikiariririo. No nguthie na mbere githomaga ndũmĩrĩri ciaku, thie na mbere na kũndũmĩra gũkũ gwa television ya Kameme TV. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ gũkoretwo na ndũgamano gatagatĩ ka ene nduthi na atwarithia a ngari mahinda kwa mahinda, ũndũ ũrĩa rĩu ũcorete mbica ya rũhonge rwa boda gũkorwo na ũregenyũku wa mĩtugo. Ndeto ĩno rĩu nĩ ĩcũngĩrĩirie rũhonge rwa borithi gũkorwo makĩmũrĩka rũhonge rũrũ rwa boda na kũruta mũkana kũrĩ atwarithia a nduthi kwaga kuoya watho moko-inĩ mao. No kĩũria kĩnene nĩkĩ hihi kĩrathiĩ na mbere thĩinĩ wa rũhonge rũrũ? Mwandĩki witũ Ngina wa Ndurwa nĩaranĩirie na amwe anyiti itemi na nĩguo gũtũharĩrĩria riboti ĩno. Sekta ya bodaboda gũkũ bũrũri-inĩ ĩgucĩrĩirie makĩria ya onjoria mirioni 2 makĩgerererio gũthondeka mũigana wa ciringi mirioni 980 o mũthenya na makĩria ya ciringi birioni 357 o mwaka. No ona thengia ya kĩo kĩao ica ikuhĩ ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri na tharĩkĩra cia mahinda kwa mahinda kũrĩ mũingĩ nĩ ũndũ ũcenjetie muonere ũyũ, rĩu aingĩ magĩkũĩrwo na gũkuruhanio na maũndũ matarĩ mega. Mwarimũ Kĩnuthia wa Mũratha nĩ ũmwe wa arĩa manatũngana na hathara ĩno. Ciumia nini hĩtũku barabara-inĩ ya Waiyaki itũra-inĩ rĩa Sigona nĩrĩo gĩcanjama gĩkĩ kĩeyumĩririe. Twahĩtũka handũ hau haigĩtwo mahiga barabara ĩgakundera rĩ, nĩ ndonire mũndũ wa nduthi akĩarĩria mũtumia wakwa mwena rĩu ũyũ ũngĩ. Mũndũ akĩũria mũtumia wakwa atĩrĩrĩ, mũragiria bara mũranyima barabara nĩkĩ, mũragiria hĩtũke nĩkĩ? Agĩciria ũyũ no ũndũ mũnini ndagĩire na rĩciria rĩa kũrũgama ona thengia ya mũtwarithia wa bodaboda ũyũ gũthiĩ na mbere gũcogotha mũtumia wake. Tũkinya handũ he gataũni kĩhambere getagwo Kĩamba, nduka ciĩtagwo Kĩamba mũkĩra ũyũ ũngĩ wa bara. Rĩu tũkĩona mũtumia wakwa atĩrĩrĩ, rĩu haha no tũgarũrũke tũcoke na thutha tũkĩingĩre gwitũ tondũ ũcio nĩ atiganire na ithuĩ. Na njĩra ya wara mũndũrũme ũyũ no amarũmagĩrĩra na o rĩrĩa meciragia marĩ hakuhĩ na mũciĩ akĩmahobanĩria materĩgĩrĩire. Ori twapaki handũ ũguo nĩgetha tũmenye tũgũtonya atĩa barabara, ngĩigua ngari yagambio gacicio ka mwena, kĩigua gĩcicio gĩa thutha gĩothe nĩ kĩa gũthwo na nĩguo twakĩmenyire mũndũ ũrĩa rĩ no atumĩte thutha na nĩwe wakĩgerire ngero ĩyo. Wakĩeha nĩ atĩ thutha wa mũndũrũme ũyũ gwĩthara na Kĩnuthia kũhũra riboti ceceni-inĩ ya borithi ndaigana gũkũrĩkana ona kana gũikio ngono. Maũndũ macio mekĩkire gwĩ kahwaĩ-inĩ hanini ona tũtihotire gũthoma namba yake ya nduthi.
Kurumirira wongerereku wa ciiko ta ici, munene wa ruhonge rwa borithi bururi-ini Hilary Mutyambai nierega kuruta ndumiriri akiheana mukana kuri atwarithia a bodaboda iguru rigie kuoya watho moko-ini. No kuringana na mwandiki munene wa ngwataniro ya onjoria aya Agri Vunyoli, ti kihoto thirikari gutukanira onjoria aya kiondo-ini kimwe, akiuga amwe ao ni ehokeku. Kwa wana bodaboda kuna wale ambao ni wahalifu, kuna ambao wale wamekuja pale na nia tofauti, lakini kuna wale genuine bodaboda guys ambao wanaamka, wanafanya kazi yao, wanapata riziki yao, wanalisha familia yao. Oho akiuria thirikari kugia na giikaro na onjoria ruhonge-ini ruru niguo kuiguithaniria mawatho na mitaratara ya guteithiriria kuramata ruhonge ruru. Self policing is the most best solution ya watu wa bodaboda ambao watakaa chini wenyewe, wakae na serikali, waangalie mikakati gani, waangalie shida iko wapi. Riria mateta ta maya meyumiria, kaingi onjoria aya ni mecokagia makiuga gutiri hindi watho ukoragwo mwena wao. Handu-ini ha Kameme TV, njitagwo Ngina wa Waduro. Okay, na niĩ ndingĩtetera andũ a nduthi, ona ũngĩmũhĩtĩria ũmwe ndendaga mũcire nake, endaga kĩrĩndĩ kĩgima kana nduthi ta igana rĩmwe ciũke mũcire, hingo ĩyo mũgĩcira maũndũ marĩa marekwo, ũgwĩkora nginya thimũ ndũrĩ. Haya, andũ a nduthi no nĩ kũrĩega, no acio me mĩtugo ĩyo tafadhali tũgĩe na mũtugo. Tukimurika riboti itu ya oro muthenya nĩ atĩ andũ angĩ igana rĩmwe rĩa 12 nĩ mekĩrĩtwo mũkonde gũkorwo marwarĩte mũrimũ wa COVID-19 ihinda-inĩ rĩa mathaa 24 na rĩu gũkinyĩria ithabu rĩa arwaru a mũrimũ ũyũ 1,675 kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio nĩ Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ũmũthĩ yonanĩtie andũ angĩ erĩ nĩ matoretio nĩ mũrimũ ũyũ na gũkinyĩria ithabu rĩa arĩa othe makuĩte 1,755. Thikũ ciothe ngwĩraga njĩra njega ya kwĩgita na mũrimũ ũyũ tondũ rĩu wĩkuo na nĩ ũraiguire vaccine ya gĩũka ĩkwamba gũteithia andũ amwe, koguo njĩra njega gwĩthamba moko, gwĩkĩra karembeko ka maniũrũ, gũikara kũraihu na andũ, oro ũndũ ũmwe na gũsanitize mahinda kwa mahinda. Ndeto ĩno reke ĩtuĩke mũtugo witũ nginyagia mũrimũ ũyũ ũgathira. Andũ ana rĩu nĩo matugirwo na bikibiki mũthemba wa TVS mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano kĩa Hauro na kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa ceceni ciothe cia kambuni ĩno ya Media Max. Ahotani aya matinahota gũkorwo makĩhitha gĩkeno kĩao na nĩ makorirwo magĩkena mũno nĩ thutha wa gũtugwo na bikibiki ici ciao. Ahotani angĩ nĩ matanyĩtwo gũgatugwo mũthenya wa Jumamothi kiumia gĩũkĩte. Yes, horo waku? Ndiĩ na ũru. Yes. Bidi wekerire rĩkũ? Ndekire bidi ya 2,345. Yes. Rĩu we ũgetwo ũrĩu? Niĩ njĩtagwo Robert Mwaura wa Nyambura. Na rutaga wĩra kũ? Ndutaga wĩra wa gũkua na bodaboda mwena wa Thika. Stage ĩtagwo atĩa? Stage ĩtagwo Thika harĩa KCB opposite. Christina Garden. Na rĩu nĩ njũĩ nĩ marakua na ũkũmera atĩa anake acio? Ngwĩra anake acio atĩ maingĩre thoko-inĩ ya Hauro mehote kwĩgũrĩra nduthi na matigakue ngoro na Ngai wa mwone akũmonekanĩra. Ndekĩrire bidi ya 2,528. Ũrutaga wĩra ũrĩkũ? Ndutaga wĩra wa gũcina. Gũcinĩrĩra? Rĩu nduthi ĩno gũgũteithia atĩa? Ĩkũndeithia na gũkua macini na gũkuaga indo iria rĩngĩ ndathondeka customer. Na mũthuri wĩ mwega? Mwega biũ. John Mwaura. John Mwaura kuma kũ? Kĩnangobu. Kuma Kĩnangobu. Ũrutaga wĩra ũrĩkũ? Wa hadi ya harĩa Fasam Kasarani. Nĩguo. Nĩguo no kũruta wĩra ũrĩkũ nayo? Ndia kwĩyandĩka wĩra wakwa wa kwendia marĩ. Kwendia marĩ. Congratulations. Haya, tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ he mũthuri all the way kuma mwena ũrĩkũ? Njĩtagwo Moses Kuria. Kuma kũ? Kuma mwena ũrĩa wa Ngong'o. Kuma mwena wa Ngong'o. Kuma mwena wa Ngong'o. Nĩguo. Ndekĩrire bidi rĩkũ? Ndekĩrire 2,862. Ĩno ĩkũndeithia na kumagara hĩndĩ ĩrĩa ndĩrathiĩ Gĩbarũa. Alright. Nĩguo.
rugano rwaku no rukorwo hana uguo eko ni kuingira thiini wa how low turagia how low uguo rona ngithie can you go how low can you go wingire thiini wa M-Pesa paybill number 77892 account name riwe uthake riu na namba yaku umenya ni bidi ri kugwikira ucoke riu wikire ciringi twendi akorwo ni nduthi akorwo ni pick up wikire ciringi 40 tucemania muthenya wa Saturday haha nja gineana pick up ya muthuri kuma kuria Nyeri County. God bless you. Nawe no wihotanire fikifiki iyo kuguo thii na mbere na guthaka na angikorwo ndwambiriirie nyaria bahati yaku nawe no ukorwo wi muhotani tuikirie oro ringi na ndirakirwo kuri andu metereire muno riboti itu igie tutambi na turugi hihi no urie mbea no urie igunyo rutene tene biu miaka ya 19 kindu 50 kindu ko twakaga nyumba cia nyeki kuria icagi-ini na kwa igunyo ciikaraga nyumba-ini icio cia nyeki nyumba iyo yaikara muno igunyo icio riu no cire yotha ici na ni njui andu aingi ta chamu matia cikorereire na matiune iriku nigukorwo ngikumenyithia icio tugicokereria ihinda ritari kunene. Maisha ni ngumu sana, hata tunaokopa kusongeana na watu hawa wadogo wadogo. Sisi ni wazee. Wakati huu wa corona maisha imekuwa ngumu kwa maana watu wako kazi, watu wengi walisimamishwa kazi. Nilikuwa nafanya kazi ya matunda ikaisha. Najua sika vijana tuko Kidale, tuko maubao mtaani. Maisha iko gumu, sisi ni wafanya biashara, lakini biashara zimerudi chini kabisa. Hatuna namna. Tumetembea Nairobi, tumezuru Murang'a, tumezuru Machakos na pia Narok, Kisumu, Siaya, Makueni na pia Kwale County. Na sasa hivi tuko hapa maeneo ya Mkuru. Leo takriban watu 1000 watakuwa wanapokea angalau kitu cha kutia mdomoni. Sasa tatu nimeshukuru sana sababu imetuangalia kwa huruma, imetupatia chakula. Na hakuna kama tatua tatu. Vijana mjoin hiyo kitu mpate kweli, hapo ndio kuna siri. Komoka ndio option pekee. Tatua tatu tu wametusaidia sana South B leo. We are very grateful. May Allah bless them. May God bless them. Wame help destitute children, destitute homes. May God bless them abundantly. May everybody know that Tattoo 3 is a good thing. Timu 20 zikiongozwa na Liverpool, amba wa jiji la Manchester, jiji la London likiwakilishwa Arsenal Gold. Hapa MediaMax tunakuwekea jukwaa la kushindana kuanzia shina hadi kilele cha EPL mubashara. Utaona na usikie unachokitaka na kukipenda. Fuata commentary hii live kwenye runinga ya K24. EPL Maskani. EPL ni sisi. Soka ni sisi. On the ones and twos, it's DJ Cuties. Gichimu okokana, Gichimu okokana. You are beautiful. DJ Cuties. Nitagwo First Officer Jeff Joroge. Geto DJ Karis. Lazma Kashike. Wakwa ni ora we. Okaine mwe atadayo. Nakaheo mere. Kata gotora. Mire tu. Yenda koe. DJ Cuties. Ndacokereria na ni ngatho ni tondu no tutwaranite wega guku gwa television ya Kameme TV.
Ciĩgiĩ kũrĩa tũtambi rĩu, thirikari rĩu nĩ ĩthondekete watho na ũrĩa ũrĩrũmagĩrĩrwo nĩ andũ arĩa othe marenda kũrĩa tũtambi na tũrũgi gũkũ bũrũri-inĩ. Kũgerera rũhonge rwa ũramati wa wĩigĩrĩrĩku wa indo gũkũ bũrũri-inĩ KEBS, mawatho macio rĩu marĩ na maũndũ matatũ marĩa mekũiguithanĩrio. Mwandĩki witũ Gĩtaũ wa Wanjikũ arĩ na riboti ĩno ĩgiĩ ũrĩi wa tũtambi. Hihi we wanarĩa tũrũgi ta itono, nguya, ngiria na ngigĩ? Ũrĩi mwana nĩ twarĩa ngigĩ na locust na twaigua ci njega mũno. No njuge cingĩrehwo nĩ tũgũcigũra kũringana na maciũĩ. Itono ndanarĩa, no ndirĩ ndarĩa kaya mũkange gatambi kangĩ. Ta mũndũ ũhonokete Mũkristo no etigĩre kũrĩa indo ta ici nĩ tondũ indo ta ingĩ nĩ irehaga thahu. Kũrĩa tũrũgi nĩ mũtugo ũtarĩ ũragĩa na mĩrimĩrĩku thĩinĩ wa Kenya, ona gũtuĩka thĩinĩ wa ndũrĩrĩ imwe makĩria iria cikaraga ithũĩro rĩa bũrũri, ũndũ ũyũ ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere. Kwanza hata ukikula unanona sana. Unaona vile sisi tumenona jiachiswa. Kaunti-inĩ ya Naikuru, muonjoria ũmwe nĩonete mweke wa gũthondeka mbeca na njĩra ya kũruga ndinoho iria ciĩrĩkanaga nĩ cikoragwo na kĩguni kĩnene thĩinĩ wa mwĩrĩ, ona gũtuĩka ndereti ya kana nĩ cibatiĩ kũrĩo kana nĩ ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere. Muoyo nyendagia 500 tondũ especially Cameroonians matiendaga gũthĩnjĩrwo, mendaga imuo mathĩnje gĩkwa ũrĩa mathĩnjaga. Gũkũ bũrũri-inĩ ti thoko nyingĩ mũndũ angĩthiĩ akore tũrũgi tũtũ tũkĩendio, na kũrĩa arĩa marĩaga macũngagĩrĩria gwetha njĩra ciao cia kũhĩtana na tuo. Agenda 4 ya food security and nutrition kujaribu kuleta vyakula za zamani back to our tables. Tulipokuwa tukiangalia what can also be brought ama ile tunaweza endelea kuleta kwa table, tukafikiria maneno ya wadudu, yani wadudu ambao wanaweza kuwa pia ni vyakula, na vile wazee wetu wa zamani walikuwa wanazikula, hata sisi baadhi ya sisi pia tumeshazikula na tunazikula hata kwa sasa. Nĩ gĩtũmi gĩkĩ gĩcũngĩrĩirie thirikari gũthondeka mĩtaratara ĩrĩa ĩrĩhũthĩkaga kũmenya tũtambi tũrĩa tũngĩrĩo, njĩra ya gũtũiga ũndũ umwe na wendia wa tuo thoko-inĩ. Standard ile ya kwanza tuliandika ni ile ya jinsi ambavyo unapaswa kuproduce na kuharvest hao wadudu ndio wasilete uchafu wowote kwa vyakula zetu. Kuna standard nyingine hapo tunaita the edible insect product, yenye mtu atachukua kama for example itakuwa ni hiyo cricket ama hiyo kumbe aikaushe na ipackage aipresent kwa supermarket, kwa soko ama popote pale. Kuweka standard ya the minimum ingredient yenye unaweza weka pale ndio declare iko na this and this insect. Tukenda kũmenya gĩtũmi gĩa thirikari gwĩtĩkĩria tũtambi tũrĩo na ningĩ bata wa tuo nĩ ũrĩkũ. Katika third world countries tuko na shida sana ya malnutrition. Unapata kuna watoto wako na protein malnutrition, wengine wako na other types of malnutrition. Kwa manyumba zetu tukianza kukula hizi vitu tunakuwa healthier. Hizi zitafanya to reduce pressure kwa zile traditional food kama vile nyama, fish, chicken, because demand zimeendelea zikikuwa of more expensive, na hiyo ina translate budget ya chakula inakuwa kubwa kwa nyumba. Mũtua ningĩ agatũtarĩria nĩ tũtambi na tũrũgi tũrĩkũ wagĩrĩirwo nĩ kũrĩa. Kama vile kumbe, kuna pia crickets, kuna pia some types of worms zenye zinakuwa ni edible. Tukaziangalia na tukishirikiana na watafiti kama vile watu wa Jomo Kenyatta University, watu wa Isipe, watu wa Jaramogi Oginga Odinga University, baadhi ya wengine. Kũrĩ nyarari nyendio thaka, igunyũ ici nĩ cia bata kũrĩ ngothi yaku, ũndũ ũmwe na kũrĩ we mũciari ũrenda mwana waku akorwo arĩ njũhĩga. Fat content ya hii iko very high, kwa hivyo utapata vitu kama omega 3 fatty acid, utapata omega 6, utapata vitamin E, na kwa matani tu unaweza pata kwa especially kwa wanadada wenye wanataka very smooth skin. Kunywa mafuta ya hii vitamin E itatengeneza ngozi vizuri sana, ita improve immunity, and they are very critical in brain development of a child. I don't want to cause a scenario yenye mtu atakimbia kukunya akifikiria mtoto wake ataenda alliance, but basically on average tunasema ina improve the intelligence, the wisdom of the child. Kuona andũ aingĩ no maremwo nĩ kũrĩa tũtambi na tũrũgi, Mũtua agatũtarĩria njĩra cia mĩrĩre nĩ nyingĩ. Sasa zile products zenye tutatengeneza kutoka na hizo wadudu, kwa mfano utaweza pata kuna biscuit, unataka kutengeneza biscuit, unataka kubake mkate, anaweza akaifanya pia ikawa ni unga, yani flour form, ama ikuwe ni maji ama what we call the paste product or any other form. Nĩ gũkorwo tũtambi na tũrũgi tũrĩaga gĩko, ataramu nĩ mahete mũrĩmi na muonjoria njĩra cia gũtigĩrĩra irio ciatu nĩ ikinyanĩirie ikĩro. Kuna watu wakikula
some of the protein wanaweza kuwa na allergy. Kwa hivyo pale kwa labeling tukakuwa pia tuko very strict, hiyo information ifikie consumer. Kwa hivyo hii product ikienda kufika kwa market, kitu ya muhimu sana kwanza ujue uko assured kama iko na KEBS mark of quality, either standardization mark or quality, haiwezi ikakudhuru in terms of quality ama safety. Na haha Mutua ningĩ agatũtarĩria atĩ kũrĩ ona mĩeke ya mawĩra. Bali na kulete kukua chakula, vile zinaweza pia kuanzisha kazi kwa vijana, kwa wamama, and even create employment amongst our youth. Sasa kuproduce insect inataka eneo ndogo ya shamba na input zake ni kidogo sana. Kwa mfano, hakuna dawa utatumia, hakuna vet unamtaka umlete hapa. Hii ni more of natural product. So cost of production inakuja chini. Nĩ mĩtaratara ya gũteithĩrĩria Akenya kũgĩa na ũgima mwega wa mwĩrĩ na kũhe mbeũ njĩthĩ mĩeke ya mawĩra, no kĩũria kĩnene nĩ gĩkĩ: ĩ hihi we nĩ wĩharĩrĩirie kũiyũkia ũrĩmi ũndũ ũmwe na ũrĩi wa tũtambi? Kameme TV kuma Nairobi ngĩkũhe ũhoro gĩtaũ, njĩta gĩtaũ wa Wanjikũ. Ta Wanjikũ nĩ wega nĩ tondũ wa riboti ĩyo niĩ ndaigua gũita mata tondũ ndinoho kwa njongerea chemsha coke igunyũ icio onacio cicomwo wega ciũkaga wega mũno mũno mũno. Ndaigua ndahũta rũciũ no thiĩ Naikuru. Nĩ igana mũkwenda ndinoho njoke nacio ũndũ ũmwe na tũtambi? By the way, gĩtaũ nĩngakũria kana hihi mũndũ no arĩe rwagĩ handũ ha gũtũrĩaga na gũtũnga thakame ũtukũ. Hihi rwagĩ no rũrĩo nĩguo anyita ũkaiga. Tũbe tũingĩrie tũracoka na mathako. Haya, tũingĩre rĩu ciĩgiĩ mathako-inĩ, ũkĩnjĩraga ũrenda tũtambi tũrĩkũ niĩ ngũrehere na kana tũrĩeko twega mũno. Tũkwambĩrĩria na mbĩtĩka cia ligi nene ya Kenya iria cikorirwo cigĩtukũranwo mũthenya wa ũmũthĩ. Mbĩtĩka citiganĩte iharo-inĩ citiganĩte kũrĩa mwena wa Naikuru. Kĩrabu kĩa Ulinzi makorirwo makiuma ndiro ĩtarĩ kĩndũ na kĩrabu kĩa Mathare United. Mũbira wa ligi nene ya Kenya Premier League ũkorirwo ũgĩthiĩ na mbere mũthenya wa ũmũthĩ. Thĩinĩ wa mbĩtĩka ici mũbira-inĩ ũcio kuma na mĩeke mĩingĩ ya kĩrabu kĩa Ulinzi Stars no matinahota gũkorwo makĩona neti na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ũrũmĩrĩra mbica iria ũrona hau thĩinĩ wa TV yaku nĩ mũbira ũrĩa ũgũkoretwo ũkĩhana ũmũthĩ thĩinĩ wa kĩharo kĩu kĩa Afraha Stadium kũrĩa mwena wa Naikuru County. Mbĩtĩka ingĩ cikorirwo cigĩthakanwo nĩ AFC Leopards matamũrire Posta na bao 2-1. City Stars magũthwo nĩ Kariobangi Sharks na bao 2-1. Na Vihiga mauma ndiro ya bao 1-1 na kĩrabu gĩa Sofa Paka. Nĩ mũbira ũrĩa ĩkorirwo ĩgĩthakwo ũmũthĩ. Nafikiri kila department imework vizuri, but ile kuweka tu ball kwa net ndio imetulet down because tumepata chances mpaka mguu mbili na kosa, so ni kitu imekuwa for some time kukosa hizo chances, but hatuta give up, tutaendelea ku Tukiuma nja wa itoka cia Kenya thĩinĩ wa mbĩtĩka cia ligi nene ya Ngeretha, mĩbira ĩtiganĩte nĩ yakorwo ĩgĩtukũranwo mũthenya wa